Gwa kahinda gakirite mweri umwe riu nyirarici cia Malkia Strikers cikoretwo ciambite kambi kiharu-ini giki gia Kasarani Indo. Mĩhang'o ĩrĩa ĩhotithĩtio mũno makĩria ni kambuni ya National Oil. Wiharĩrĩini ũyũ kocha Munala akoretwo agĩthingatithĩria miena ya defense na reception kuria augite ni kuo marĩ na gathĩna. Shida zetu katika World Championship ni ile mambo ya reception ndio huwa inatulemea kabisa. So hapo ndio tunajaribu kudili nayo na defense. Kama sasa unaona tunafanya defense. So after the year tunafanya defense tunaenda mambo ya reception na services. So hiyo ndio area ambayo huwa inatulet down kila wakati. Hata Cameroon pia tulet down. Meharĩrĩria maya magĩthiaga na mbere kocha na ũnyitanĩri na makocha angĩ nĩ mahotete gũkorwo marekereirie athaki atandatũ na gũtigana na athaki 22 kambĩ-inĩ ĩno. Na mũgarũ na mũhuhũri ũratheremio atĩ athaki amwe nĩ aritũ timu-inĩ ĩno. Malkia Strikers we call 28 people in the camp for training. Wale tulichuja 6 hatu kuchuja sababu ya mimba. Hivi nimesema tu ile au kuimprove. The rest that why Cameroon are here. Jemaima Siyangu ũrĩa wĩna ũkũrũ wa mĩaka 19 na warĩ mũrutwo wa Soweto Academy mwena wa Kibera ni umwe wa athaki arĩa makuruhanĩtio rita rĩao rĩa mbere. Na plan kucheza nifike mbali, then pia hata wengine wenye wako shule naambia wajikaze wasifinye talent yao chini. Ukinyeria muthia wa mweri uyu athaki aya megũkorwo manyihĩtio nginyagia athaki 18 arĩa kũringana na kocha Munala nĩo magakorwo magĩtungata thĩinĩ wa hambatano cia World Women Volleyball Championships bũrũri-inĩ wa Japan mweri tũkĩte. Ngĩribotera metha ya mathako ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũgũre wa Karuiru.